Nitwacokereria oro ringi muroreri wa Kameme TV no toguo Njoroge wa Kimani gikorwo gikwira ni ati tukorwo na wakiri thiini wa studio nigetha twikorwo tugikirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi tukienda kuhutia maundu matiganite megie bara ya ungumania muno muno thutha wa munini wa mucirithania munene gwikorwo agĩikio ngono muthenya wa umuthi tukorwo tukimenya mwerekera riu ni uriku na hihi Akenya mari na mwihoko thiini wa magoti maitu macio no mamwe ma maria tugikorwo tugikihutiriria na thiini wa studio tugikiri na wakiri. Karibu sana wakiri. Thank you muno Nogari. Na wakiri Kamau Maingi no wikorwo akiri wakiri witu muthenya wa umuthi tugithathaura maundu maya na wakiri twakunyita ugeni oro ringi thiini wa studio citu. Thank you muno. Na tukwambiriria imwe kwa imwe na ndeto iria tugikorwo tugikihutia ni uhoro uria wikorwo gikihanika muthenya wa umuthi ni uhoro utekwirigirirwo na hihi ndigikiwe we woni waku ni uriku wigie ndeto ino. Uria ingiuga ni ati ndeto ĩyo yahanika muthenya wa umuthi ni ndeto ĩmwe iria tũngiuga nĩ ndeto ya kĩeha na tuge atĩ although ta wakiri nĩ ngwenda kuga mũndũ wothe angĩnyitwo ekĩte mahĩtia atatwarĩtwo igoti-inĩ agacirithio na agatuĩrwo tugaga nĩ innocent until proven guilty. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wabici ya mũndũ ta jaji, mũndũ ta magistrate nĩo atuithania a macira nĩ ĩmwe ya wabici nĩ imwe cia wabici iria tugaga ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩthũngũ ciĩ beyond reproach, atĩ ũrĩa tugaga mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũtheru ta mũtumia ũrĩa wĩragwo wĩtagwo wa Caesar, ũguo nĩguo wabici ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana, atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtukania na maũndũ mangĩtũma ona wĩkũĩrwo tiga gwĩcirĩrio. Koguo nĩ njuge already gũkinya atĩ jaji ũrĩa wa kerĩ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Deputy Chief Justice nĩ arekũĩrwo, already nĩ kũrekĩra kĩndũ gĩtagwo mĩanya na mĩatũka thĩinĩ wa judiciary na twamenya ũrĩa corruption ĩtũgiĩte bũrũri ũyũ. Koguo nĩ tuge ona angĩkorwo nĩ innocent kana nĩ arĩonekana ndarĩ na mahĩtia, already nĩ ambahaka gĩko rĩtwa rĩa judiciary nĩ gwĩtĩkĩra kwĩingĩrania na maũndũ mangĩtũma ekũĩrwo. Ndaigua wamba kũgweta ũrĩa majaji magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara na wakiuga atĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩ atheru na magĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Ũguo nĩ kuonania kumanagia na ũmũthĩ Akenya matigũkorwo na mwĩhoko na rũhonge rwitũ rwa magoti. No njuge atĩ ndingĩenda Mũkenya wa kawaida kana Wanjikũ agĩkue ngoro atĩ auge magoti maitũ matigũkorwo ndagũkorwo na mwĩhoko namo, no by reason ya gũkorwo atĩ wabici ĩrĩa nene mũno nĩ ĩrekũĩrwo maũndũ megiĩ ungumania, nĩ tuge kwĩna gĩtũmi kĩngĩtũma Wanjikũ akue ngoro, tondũ already nĩ tũramba tũkamenya andũ arĩa maranyitwo nĩ macira maya megiĩ corruption maratwarwo igoti-inĩ. Angĩkorwo igoti rĩrĩa andũ acio maratwarwo ũmwe wa andũ erĩ arĩa marĩtongoragia nĩ arakinya gwĩkũĩrwo ona corruption ĩyo ĩratũma arĩa maranyitwo matwarwo kuo, Wanjikũ ona angĩkorwo ena ngoro ĩyo ĩgũkorwo na shock absorbers nyingĩ no akorwo akĩaga mwĩhoko na judiciary. No no nyende gũcokera njuge atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ tondũ mũndũ ũmwe nĩ ekũĩrwo magoti maitũ nĩ moru mothe, tondũ ndingĩenda ndĩ ta wakiri gũtũma andũ aitũ makue ngoro, tondũ at the end of the day rũciũ noke no tũrĩthiaga magoti-inĩ macio gwetha kĩhoto na kwĩ hĩndĩ kĩhoto gĩkĩonekaga na tũtingĩkiuga jaji othe na magistrate no nginya tũkĩmetigĩre. Wakiri, ngũcokia mĩaka mĩnini na hau gathutha-inĩ mwaka wa 2003 kana 2003 nĩguo twakorirwo tũkĩona rũhonge rwa magoti rũkĩarũkĩrwo. Rĩ nĩ ikinya rĩngĩ rĩa gũkorwo makĩarũkĩra magoti na gũtigĩrĩra atĩ nĩ matheria andũ arĩa makoretwo matarĩ na wĩigĩrĩrĩki na andũ arĩa marekuruhania na maũndũ matagĩrĩire. Nĩma Nũngari ũguo auga mwaka wa 2003 2004 nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo judicial radical surgery kana gũthĩnja na kabirũ mũno mũno rũhonge kũgeria gũtheria judiciary, na ũhoro ũcio warĩ na thoni mũno tondũ nĩ tuonire majaji mamwe ma marĩa marĩ matĩĩkanu mũno magĩtuĩka nĩ makoragwo na ngukumio na nĩ gwakoragwo na corruption na makĩeherio amwe ao na thoni nene mũno. Twauma hau hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na katiba ĩno njerũ ya 2010 gũgĩtuĩka majaji nĩ magũthuthurio na matherio, na hĩndĩ ĩrĩa mathuthurio na magĩtherio nĩ tweĩraga atĩrĩ twĩ ta mwananchi wa kawaida, tondũ rĩu majaji nĩ matherio nĩ mekwo vetting rita rĩa kerĩ na katiba ĩno njerũ, ũhoro wa corruption nĩ tweheria gĩko kĩrĩa kĩrarĩ kuo. Nĩ tũĩ corruption ĩkuo na nĩ ĩkoretwo judiciary, tondũ mũndũ angiuga gũtikoragwo na corruption no akorirwo nĩ mũndũ ũtaikaraga Kenya ĩno, na niĩ ndĩ wakiri no njuge ũguo authoritatively, na nĩ tuona ũmũthĩ ũrĩa gwathiĩ. Na koguo njuge atĩrĩrĩ, corruption nĩ ĩronania ta ĩna mĩri mĩrikĩru mũno. Nĩ tũgeretie gũtheria judiciary 2003 na 2004, ũhoro ũcio ndwathirire, tũroka vetting ya hĩndĩ ĩno twagĩa na katiba njerũ, na rĩu mĩaka 8 ona tũtakinyĩtie 10 nĩ tuona Deputy Chief Justice we mwenyewe agĩkũĩrwo na ungumania. Maybe kĩũria gitũ kana kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũthũku ũyũ kana corruption ĩno rĩ ĩkinyĩte to which extent, na nĩ Wanjikũ nĩ njũĩ nĩ agũikara agĩthikagĩrĩria akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, who is next thĩinĩ wa judiciary, tondũ chances nĩ atĩ onokorwo ndauga majaji maitũ nĩ mega na nĩtũmehokete aingĩ ao, no gũkorwo na chance atĩ kũrĩ o angĩ marĩkũĩrwo, kũrĩ o angĩ marĩthitangwo. Kwoguo tuge corruption nĩ ĩrabatara kũmbanĩrwo nĩ andũ othe. Ngũcokia kĩũria-inĩ kĩu wakiri, ihinda kwa ihinda tũkoretwo tũkĩigua mateta kuma kũrĩ andũ makiuga ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa magoti, nĩ gũkorwo nginyagia majaji angĩ magĩkorwo magĩtia mbeca nĩgetha magĩkorwo magĩtuithania cira kũringana kana hihi makĩenderera mwena ũmwe. Harĩ na kĩndũ thĩinĩ wa judiciary kana rũhonge rwa magoti kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkwo na kinyi? Nĩ njuge atĩ nĩ responsibility ya andũ othe, na especially arĩa twĩtaga litigant. Litigants kaingĩ nĩ arĩa mathiaga macira igoti-inĩ, nĩ kũrĩ mawakiri, nĩ kũrĩ ma prosecutor, andũ arĩa makoragwo na ũndũ ũramatwara igoti-inĩ gũikara merangĩire kana gũikara ta arangĩri, tondũ corruption andũ matangĩikara me vigilant nĩ kuonania atĩ ĩkuo na ĩrĩ o kuo na ndĩngĩthira na mũthenya ũmwe. No ithuothe kana andũ arĩa othe makoragwo na mabataro igoti-inĩ ta acio ndauga, andũ arĩa mena macira, mawakiri, tũrani, tũngĩikara ithuothe twĩ vigilant no tũhote kũ reduce corruption. Although nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu maũndũ marĩa mekĩka ũmũthĩ ma Deputy Chief Justice, nĩ wega andũ mamenye ti corruption ĩ kũrĩa judiciary atĩ mbeca irathiĩ igacenjanio kũu thĩinĩ, nĩ corruption ĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Twaigua ĩrahũthĩka na mabengi, ĩgahũthĩka ĩgathiĩ gwa KRA, document ikabĩkwo, mũndũ agathiĩ akamũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ. Koguo tũmenye corruption thĩinĩ wa judiciary no ĩkorwo ĩ ndikĩru mĩri gũkĩra nginya ũrĩa andũ mangĩciria. Na nĩ tũgũkĩririkana nginya jaji ũcio ũngĩ last year ũrĩa wendaga kweherio, onake mbeca itiacenjanagĩrio atĩ igoti-inĩ thĩinĩ kũndũ andũ meroreire, cituĩkaga ciacenjanagĩrio na kũu nja. Koguo nĩ tuge nĩ level igũrũ mũno ya corruption. Na tucoke tuge atĩ tumenye mũndũ wa level ya judge kana magistrate ti mũndũ wa kawaida in the society. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marekĩka matingĩkĩka Wanjikũ eroreire, nĩ kũrabatara honge iria responsible cigaikara cigĩte gũtũ on the ground, toguo tuona DCI, DPP, ona maũndũ macio mekĩkĩra hitho-inĩ nĩ marahota gwĩka investigation na makamaumbũrania. Icio nĩcio honge iria tũngĩgĩa na wĩtĩkio nacio atĩ no ihote kũgeria kũrũa na ngukumio ya mũthemba ũyũ, tondũ Wanjikũ ndangĩthiĩ Wanjikũ wa kawaida atĩ erorere jaji magĩcenjania mbeca kana magistrate. Nĩ levels ta ici cia gwĩka investigation, documentary evidence ĩkarehwo na gũkagĩa na wĩira ũngĩrũgamio igoti-inĩ. Wakiri, nĩ njũĩ kĩũria kĩrĩa akenya mareyũria kuma haha nĩ atĩa rĩu nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere angĩkorwo no anyitĩkane na mahĩtia. Nĩ njũĩ tũtingĩkorwo tũkĩingĩra ndeto ĩno mũno nĩ tondũ nĩ ũhoro ũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa magoti, no angĩnyitĩkana na mahĩtia nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere? Well, tũtingĩthiĩ details cia case, no ũguo rĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, ona gĩtiraingĩra into the merits cia case tondũ tũtirathiĩ kũmũcirithia. Wa mbere kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere, Judicial Service Commission nĩruo rũhonge rũrĩa rwandĩkaga na rũgathuthuria majaji na magistrates, nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũ petition, nĩ kwandĩka petition kana mũndũ kĩũmbe angĩigua nĩ arona Mheshimiwa Philomena Mwilu, Deputy Chief Justice, tena mahĩtia arekire, petition mũndũ ũcio andĩkĩre Judicial Service Commission. Judicial Service Commission ĩtware petition ĩyo kwĩ president, na kũu nĩ kũringana na katiba itũ gĩcunjĩ kĩa 168. Petition ĩyo yatwarwo kwĩ president, within thikũ 14 president witũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamũra gĩkundi kĩa andũ arũngĩrĩru, ũmwe wao ta rĩu tondũ ũrĩa ũrathuthuria gũkorwo Deputy Chief Justice, ũmwe wao agũkorwo arĩ andũ marũgamĩrĩire public service, andũ erĩ manakorwo makinyĩte kĩrathi kĩngĩtuĩka atĩ no acagũrwo gũtuĩka jaji wa igoti tũgĩru, na andũ ataaramu erĩ mena ũgĩ wa public service. Andũ acio nĩ mathiĩ maikare thĩ mathuthurie o igoti rĩgĩthiaga na mbere gũcirithia Mheshimiwa Philomena Mwilu maũndũ megiĩ criminal cases, gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ nakĩo gĩthiĩ na mbere na kũmũthuthuria nĩ ũndũ wa gũkorwo aunĩte katiba na ekĩte mahĩtia arekũĩrwo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gwĩkĩka nĩ atĩ Deputy Chief Justice agũkorwo en half salary kana mũcara wake ũgũkorwo wĩ nuthu kwambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa petition ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩrio nginya ĩgathira. Nĩ mũtaratara mũraihu na nĩnjũĩ mathaa nĩ manini, no mũndũ ũngĩenda kũrora no arore katiba-inĩ itũ gĩcunjĩ kĩa 168, article 168, nĩ self explanatory na nĩ process ĩkĩrĩ nene na nĩ process ĩngĩ take ta mweri mũgima. Yeah. Kwa ihinda rĩa sekondi cigana ũna, wakiri, no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ta ũcio kana njanji ta ũcio wa gĩkĩro kĩu akorwo akĩeherio gĩturwa-inĩ gĩake na njĩra ya naihenya? Njĩra ĩrĩa ya naihenya, kana gũtirĩ njĩra tũngiuga atĩ ya naihenya, tondũ njanji akĩeherio ndangĩeherio na kĩndũ kĩngĩ tiga nĩ constitution, na constitution no ĩmweherie na maũndũ merĩ: article 168, process ĩyo ndauga, na ya kerĩ, angĩtuĩka itua kana cira ũyũ wa criminal nĩ wamuoha makĩria ya mĩeri 6. No na gĩtĩ kĩa njanji, ona atohetwo, nĩ gĩtĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ mũndũ arĩ gwĩkũĩrwo na ciĩko ta icio cia ngukumio, it is honorable, tondũ metagwo honorable onao, mũndũ kwĩyeheria na mũndũ ainũke honorably nĩguo atige gũcambithia obici ya njanji. Yeah. Ndikĩũĩ kana he ũndũ ũngĩ ũngĩenda tũkorwo tũgĩkĩmenya wĩgiĩ ndeto ĩno tũkĩrĩkĩrĩria. Ũrĩa ingĩenda andũ mamenye nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ tũtigũkorwo twĩna chief justice ũgũkorwo deputy chief justice gĩtĩ-inĩ, no toguo ngugĩte mũthenya no kwa appointwo mũndũ ũrĩkoragwo arũgamĩrĩire obici ĩyo, no ti atuĩke chief justice. Na njuge atĩ nĩ tũgũkorwo Supreme Court ina judge res ũmwe mũtumia, na tũĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na athandi ao marĩ atumia. Koguo icio nĩ issues iria cia watho ningĩ tũrĩigua ikĩyumĩria, tondũ nĩ njũĩ pressure groups nĩ ikwambia gũthiĩ magoti-inĩ na maũndũ maya nĩ marĩambia gwĩkwo analysis. Nĩ thengio mũno, wakiri, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Tũkauga nĩ ngatho mũno makĩria, na ngakĩhũka ona wĩ mwĩroreri wa Kameme TV no ĩkĩhota gwĩkorwo ũgĩthoma maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ndeto ĩno, na ũkĩhota gwĩkorwo ũgĩtaũkwo kĩwatho nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ Philomena Mwilu. Kwa ihinda rĩrĩ tũcokererie riboti-inĩ citũ, na kĩama kĩnene kĩa matatũ nĩ kiugĩte ene ngari cia ũkui nĩ makoretwo makĩ kana hihi nĩ makoretwo makĩmatwara hathara kumana na mahaki marĩa maobitha a borithi makoragwo makĩoya thĩinĩ wa mabara. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Simon Kimutai hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũkui wa mũingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Nĩ maabitha a borithi a barabara-inĩ arĩa wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma barabara nĩ marũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hĩndĩ ĩrĩa ndereba kana o mũndũ o wothe auna mawatho maya akoerwo ikinya rĩa kĩwatho na gũtwarwo igoti-inĩ. No ũtiguo kũrĩ amu maabitha a borithi mananyitwo nĩ maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania igũrũ rĩa mahĩtia ma kuoya mahaki barabara-inĩ, kũrĩa makoragĩrwo magĩtia mbeca ici kuma kũrĩ matereba. Policemen should be subjected to a lifestyle audit. Because today we know very well they don't go to the roads using the Land Rovers, which are ramshackles. They're instead using their personal vehicles to go on duty. Would ask them who caters for the cost of that transport? We know it's us, because there is extortion. And we are telling them, watch the space, we are coming. Nĩ ũhoro ũrĩa ũrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ Simon Kimutai gũkũ akĩhithũria atĩ harĩ o mwaka makoragwo makĩũrwo nĩ ciringi 1 birioni kũhĩtũkĩra ungumania kũrĩ maabitha a borithi a barabara-inĩ. Traffic policemen have put in what I would term as extortion ring, which has been fleecing public transport. Our calculations and our research show that we lose over 1 billion in a year. There is no other scandal that has ever happened anywhere. It is beating NYS, it is beating Cereals Board, and any other corrupt practice that has been pronounced. Oho Kimutai nĩ ongereire ũrĩa ciĩko ici cia maabitha a borithi kuoya mahaki icũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ ya barabara, kuona atĩ matereba matirũmagĩrĩra mawatho ma barabara, amu rĩrĩa manyitĩkana na mahĩtia metagio mbeca handũ ha gũtwarwo igoti-inĩ. They don't check non-compliance because they are just collecting money. People have seen that there is no need to comply. But I want to tell my members, we be compliant and we tell the policemen, here we are. They watch the space. It's not going to be business as usual, as I've said, and we are not going to condone it. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩhoete thirikari kũhĩtũkĩra mũtongoria wa bũrũri ĩkorwo ĩgĩtabania ũthuthuria wa mĩikarĩre ya maabitha a borithi a barabara-inĩ, kuona atĩ aingĩ ao makoretwo magĩikara mĩtũrĩre ya igũrũ matangĩhota kwĩrũgamĩrĩra na mĩcara ĩrĩa monaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na tukiuma mwena wa Nairobi tuguthie mwe kwa mwe nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndũgamano ĩgiĩ ũramati wa kambuni ya maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo NWASCO Mwasco nĩ ĩthiĩte na mbere thutha wa aruti wĩra kambuni ĩyo gũkora wabici ciao ihingĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndũgamano ĩno gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a kambuni ĩno na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩtigĩte aikari a Murang'a magĩtangĩka thutha wa kwaga maĩ ma kũhũthĩra na rĩu maracũngĩrĩrwo gũkorwo magĩthiĩ njũĩ-inĩ gwetha maĩ ma kũhũthĩra. Wangui wa Muiruri na riboti ĩno. Ũũ nĩguo kũratindĩte mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Murang'a. Mũrũrũngano ũrĩa ũrambĩkĩtwo nĩ aruti wĩra kambuni ya maĩ ya Mwasco makĩregana na itua rĩa gavana Mwangi wa Iria rĩa kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. Ndũgamano ĩno nĩ ĩracũngĩrĩirie mũgagayo gatagatĩ ka aikari thutha wa aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno kũhinga maĩ na gũtiga aikari matarĩ na maĩ ma kũhũthĩra. Ikinya rĩrĩa rĩracũngĩrĩirie gavana wa Murang'a gũthiĩ nginyagia Gacoco harĩa maĩ mau marahingĩirwo na gũtiga mahingũrĩra. Watu wetu, nyinyi mfanya kazi yenu. Nimesema huyo jamaa aende aweke treatment. Ngoja. Aende aweke treatment. Hawa wanafanya kazi yao. Sawa? Hawa ni waku ni wa nini? Na kumana na ndũgamano ĩno ya mũthenya wa ira, ũmũthĩ aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno ya maĩ ya Mwasco marokire gũkora mũthanga ũitĩtwo kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra wabici-inĩ ciao na ningĩ indo ciao cia wabici ithamĩtio. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra maĩ rungu rwa kambuni ĩno gwĩkora thĩna-inĩ kuona maĩ nĩ mahingĩtwo rĩngĩ. Aikari magĩkora magĩtaha maĩ kuma njũĩ-inĩ iria irĩ mwena ũyũ. Ngucanio ĩno yumanĩte na gavana wa Murang'a kuga nĩ egũtabania mogarũrũku kambuni-inĩ ĩno ya maĩ o ũndũ ũmwe na gũtigithia wĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Peter Muga, ũndũ ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere na gũtuthũra kĩenji mũtĩ. Nyinyi mnafanya kazi sasa tukufia hapa. Sasa maji nimefungua. Sasa maji nimefungua. Nataka kuona nini? I want water flowing to town. Yes. Sawa. Nothing more. Ngoja. Naona ni yeye atafanya hivyo. 2 minutes. Nothing short of that. 2 minutes town iwe na maji. Pale. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Kũu nĩ Murang'a na nĩkuo gwitũ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nyina irimũ wa Dosmata arĩ ona maĩ mũberethi-inĩ maraitĩka. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩondo kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ gĩthukĩirwo mawega matangĩtarĩka kuma Amerika kũrĩa maragĩire na gĩikaro kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na President Donald Trump hamwe na umithio ũrĩa wĩna mũtongoria wa bũrũri-inĩ wa aramia wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ gĩcũa-inĩ, gũkindĩrwo kwa ng'endo cia ndege kuma gũkũ bũrũri-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia bũrũri-inĩ wa Amerika hamwe na ũnyitanĩri harĩ mbara ya kũhũrana na itoi. Maina Kĩhumo nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. A country that is set for takeoff, and this is something that we would want you to consider and to take advantage and to take advantage of and to partner. Nĩ icera rĩrĩa rĩambatĩrĩtie gĩkĩro kĩa bũrũri na njĩra nene thutha wa President Kenyatta gũcemania na President Donald Trump harĩ kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. President Kenyatta akĩhingũra mĩeke ya wonjoria kũrĩ aigithia na onjoria bũrũri ũcio ĩno arĩo njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa itugĩ inya iria kĩrĩire ũritũ itĩna-inĩ rĩake rĩa mũthia wathani-inĩ. I'm counting and looking to be able to engage with some of you on how we can partner together in terms of our housing agenda, in terms of our manufacturing agenda, taking advantage of a skilled labor and also a location on the African continent that is second to none, both in terms of access to the rest of the African continent, but also in terms of access to other markets. President Uhuru akĩhinga wa gatatũ harĩ atongoria gĩtarũ kĩa Afrika kũgĩa na mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe na Trump thutha wa atongoria bũrũri wa Egypt na Nigeria. This afternoon, and, we'll have... Hamwe na marĩa atongoria aya marĩrĩirie nĩ gwĩkĩra hinya ng'endo cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi nginya New York kwambĩrĩria mweri wa 10, maũndũ ma ũgitĩri na ũrĩa makũnyitanĩra mbara-inĩ ya itoi, wonjoria na ũigithia gatagatĩ ka waramia wa barabara ya Mombasa nginya Nairobi. Tremendous relationship with Kenya. We have terrorism, a lot of trade, getting bigger and bigger all the time. We're working on a major infrastructure project, a massive roadway that will be record-setting in many ways, and we are going to conclude a lot of good things. Barabara ĩno ĩgĩtanywo kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩa dora mirioni 900 iria nĩ kuma ciringi birioni 90. Oho president nĩ arekĩrire ũira kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ na Amerika igĩkĩranĩra ngirimiti ya ciringi birioni 23.8 iria igũteithĩrĩria harĩ ũigithia. Gĩkĩ arĩ o kĩambĩrĩria. Mũthenya wa Aramithi mũtongoria wa bũrũri akĩnyita ũgeni Prime Minister wa Ngeretha Theresa May thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa matanyĩtwo gũkarĩrĩria cia wonjoria na ũgitĩri rĩrĩ arĩ cera rĩake rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Thutha ũcio Uhuru agakorwo akĩerekera bũrũri-inĩ wa China kĩgomano-inĩ kĩa ũnyitanĩri wa China na gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩa ningĩ akaũinanĩra njũng'wa na mũtongoria wa bũrũri ũcio Xi Jinping. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na thabarĩ icio ciambĩrĩria niĩ na Maina Kĩhumo tũrĩ na mwĩhoko tugakorwo tũrĩ a mbere gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩguo Maina njĩra njuge. Mũnini wa President William Ruto nĩ orĩtie makanitha gũteithĩrĩria thirikari harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri na kĩoneki gĩake. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa makanitha rungu rwa gĩkundi kĩa NCCK kaunti-inĩ ya Kilifi, Ruto nĩ augĩte makanitha marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mũno gĩtugĩ gĩa ũgima wa mwĩrĩ. Wa Njeri wa Kariuki nĩwe ũratũtarĩria ici makĩria. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria a makanitha arĩa marĩ rungu rwa gĩkundi kĩa makanitha kĩa NCCK kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oririe makanitha kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra itugĩ cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciakinyanĩra. Whether we put food on our table, whether we have jobs for our young people, whether we are driving our country in the right place on matters to do with healthcare, that is what will define our country going forward. Ruto akiuga kũhĩtũkĩra thibitarĩ iria ciramatagwo nĩ makanitha gĩtugĩ kĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya no gĩkinyanĩre. It is impossible to discount the role of the church in the making of modern day Kenya. The founders of this organization in 1913 would take immense pride in how the church has become not only a moral force but a legitimate player in the socio-economic space, dominating our education, founding the health sector, and even making strides into microfinance. Na kuo mwena wa Mwingi, maabitha a borithi 30 nĩ magurarire thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũtũrĩka kũgũrũ na gũcũngĩrĩria ngari ĩyo kũgaragara. Maabitha aya mekumaga mwena wa Mandera merekeire gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Garissa gũka Nairobi. We have treated and we are in the process of discharging 26 of them with minor soft tissue injuries. However, 4 of them have some more critical injuries, and we have referred 2 so far to Nairobi for further management. The other 2 are ongoing with management here at Mwingi Level 4 Hospital. Thirikari nene ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩiyũkĩtie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa nĩ rĩingĩrĩro rĩa iria rĩa Naivasha kũrũmĩrĩra watho wa igoti rĩkĩendekithia mũgũnda ũyũ ũhingwo. Mũgũnda ũyũ wanakorwo na ngucanio hau kabere gatagatĩ ka ategi a thamaki na andũ kĩũmbe makĩenda kũhinga mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩhokagwo nĩ makĩria ma aikari 5,000. Na muendelee kuomba ili hii shida tuitatue kwa njia ya amani bila ya kupelekana kotini, tutumie mawasiliano. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Thabarĩ cia ndege Njoroge ikirie kwambĩrĩria na ndagĩkĩigua mũrĩ amwe arĩa magĩkorwo magĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, no kĩũria nĩ gĩkĩ, mũgaikara ha? Niĩ gũtirĩ handũ itangĩikara ndege-inĩ, kana nĩ mbere kana nĩ thutha, no kĩhumo no nginya ikare hakuhĩ na ndirica. Nĩkĩ? Tũgaikara tũkĩmuonaga. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tu mwĩroreri wa Kameme TV mwena ũrĩa ũngĩ ngagĩkĩona Mũigai wa Gathũngũ no moko arakĩũyũya nĩgetha ĩkorwo ĩgũceria ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia riboti-inĩ ciĩgiĩ biacara ũguo mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra nake.